Good. Eseriani poki. Wewe. Eseriani poki. Wewe. Cioneke dishia gesambu. Na twaheo ni mundu gwitwo muthigari gwitwo Nationalization uria urathamire kuria Ruiru arathie kundu gwitwo Embakasi. Na ungeithirie aria murutana nao wira na thigari ciothe igeithike mundu othe urutaga wira wa muthigari handu hothe arutaga salimika sana avande. Na Nationalization ni uhoro munene. So the standard. The standard. Na urore kana ni omuthi. Iyo muthi gutuhenda to cia tene. Ndi maratuheire uhoro wa tene turarigwo maratuhe uhoro wa 2020 tweke atia naguo. 2022 mwaka wa ithurano. Ni omuthi ino. Ino ni omuthi. Ni mweri igiri. Umuthi mweri igiri wa iri. 2022. Ni muthenya ni Wednesday. Actually 02022. No lero ka wega. 2022. Haya na ni Wednesday. Good. Eroiga atia. Eroiga atiriri. How election year billions were shared. Mwaka ni mwaka wa githurano. Ni thutha guthondeko gwa House Business Committee gutiri ndungirari naguo kana gutiri ndungi mbungera njiriirie ta kwanjia gwiciria uria mbeca cikugayanio. Mbeca ciretwo supplementary budget. Supplementary ni kuga atia. Ni cia kuihuriria budget, ni cia kurikireria. Haya riu ri ni wamenya ni mwaka uyu twina ithurano. Kwi ngaragu ni turonire haha he kundu kwarite muno na guku Marsabit Wajia Tana River he kundu andu mahutite correct na andu acio ni itu no nginya marie na turi na uhoro wa janjo ya covid riu o niguo marekire na mbeca no ni maranengerire kambuni ya Kenya Airways bia nyinge muno na kambuni ino turaga register ka hathara Kenya Airways nino ya ndege etagwo KQ etagwo KA na he mundu anjiria yetirwo KQ ni tondu wa kodi cikeheanwo ri Korea nona South Korea maheirwo mbere itu riu ya South Korea ne wetagwo A na ithio tugetwo Q tondu cingekoro cigire ni ona ngiriga Nairobi ire taru nyonaga kodi ya Nairobi ni NBO andu ha NBI gocia ni maundu mau mahindi riu ri Kenya Airways ne turaga ihanthara ri maroire ciringi bilioni 26 na milioni 600 ira itererwo kuo tondu ni koretwo ni ko bail out ni koretwo na mathire maingi muno ne kare mo nginya ikarugamia mihango imwe yayo ukaigwa nginya ndirahota kuri handu ayo ru ni raheirwo 26 billion ngeri ko ucoka ni ngigwe mwaka ugene ya hewa igikire yake ni tang'omberia no gutuiru ri wona kuheo mahuti no kuheo mirio thara na ndiri kindu gakamu niki kiumaga Kenya Airways undu cio na ni ungia kama tondi ndegwa mundu wa bageinete ndege-ini wero ndege ni ngiri igiri guthie kana ngiri 3 guthie hana nduri wa bageini na ndege no ithiaga iguru. Haya ungirora kambuni cia ndege tucigwete Emirates Emirates uraigwa ithondekete hathara aca Etihad uraigwa hathara British Airways Turkish Airlines Ethiopian Airlines ndukanjuria ndi cimenyete KLM ituracie faida ino itu no hathara by then he hetwo mbeca nyingi muno Kenya Airways ni rite mbeca nyingi muno 26.6 billion ri ugitara na county scale billion 5 richo ni county cigana no nduri afanire mundu agithi na nja wa bururi ri to nginya uthi na KQ haya ucio ngiraheirwo mbeca njagari ni IBC araheirwo cigana Njoroge IBC araheirwo bilioni 8 na milioni 800 cia ki icio ikagithurano cia gutabania githurano kakina goro watia ona ni nini muno ici tondu gitara kuratika ni kuratika ni gukorwa makiria na in fact ni tukorora wone ati kuratika makao ni gukorwa na icikirio nyingi muno cia kura na gucioro cio ni tukorora gatheti-ini ya daily tatathi page 6 tukiroraga gwatika githurano ni gukona kundu kuigi muno na andu aingi muno megukoma makiandikwo ni undu wa gwikia kura koguo ni andu cio ni marihagwo mbeca nyingi mishara ni mishara no nginya marihwo kuriha ungirwo riha andu aria makaruta wira hindi ya githurano ingi muno he mbeca ciretwo ati stabilization fund icio ni cia riri icio cina bata muno Kamau icio ni mbeca cia na ha thirikari ni yatuteithia tukaragia makari eri ni riri maguta makiuma na nja mokaga ndiko dipendaga na maundu mangi mana kuria jama ta kwambatira kwa dola kana gwikuruka kwa dola kana kuongereka kwa maundu mangi nginya ngahiha gwatuika atiriri thirikari ni rihuthagira mbeca cio gutigira ati maguta matiracenjia thogora ikiretwo stabilization fund aya agutugitira na kugachiria ugitiri hindi ya githurano manengerwo security na defense 15.1 billion Kenya shillings ona no matikana huthire na 10
tuige thayo ithuĩ ati ũndũ mbeca ici igacoka icio kĩhũthĩre ũndũ ũngĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa njanjo no Minister Mũtai wa Kagwa rauga tũthecwo rĩ ya COVID rĩ acio nĩ marongereirwo ciringi cigũkinya cigana 14.9 billion icio nĩ ta billion 15 nĩ tũthiĩ gĩthomo kĩa university icio maraheo billion 8.5 tũthiĩ ũhoro wa mĩako mekũheo billion 7 na milioni 300 mwarimũ nĩ anengerwo kĩndũ nĩ ũndũ wa CBC nĩ hakuhĩ billion 7 haya others ng'aragu ng'aragu nĩ tũkũheo billion 5 na milioni 300 umenye gwĩ kũndũ andũ marararĩra nĩ tũronire na gũkũ kwanja kũndũ tũronire gũtiĩrĩga kura kahinda ka mĩaka hakuhĩ yes acio angĩ maretwo others maraneirwo 4.1 billion in total nĩ kũrangairwo ciringi billion 126 na milioni 300 no ũrĩa ũraheirwo mbeca nyingĩ kũrĩ othe aretwo Kenya Airways atirĩrĩ Kamau ndegwa tathoma hau kĩanda KQ rĩ nĩ yahota kũ-nationalize huo nĩ kuga atĩa to nationalize kũ-nationalize nĩ atĩa no tũtarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Kĩbico Dr. Paul Kĩbico no tũtarĩrie kũ-nationalize nĩ handĩkĩtwo ũguo the allocation comes barely mbeca ici maraheirwo after treasury revealed it had dropped plans to nationalize KQ niendaga kũ-nationalize ngaucia nenda ĩtuĩke ya mũingĩ yani ĩtuĩke ĩtuĩke ya mũingĩ what is nationalize it ndio huo ni kuga atia kutaifisha ona ile territory rageri gweciria kutaifisha ni kufanya nini kitu ikitaifishwa eherio moko-inĩ ma shareholders ituka thirikari kana niguo ndirarigwo kutaifisha ndo kufanya nini ko nationalize ni gwika atia mutitu ni tige gukorwo ina muingi tuka ya thirikari mikoragwo ire gukorwo thirikari itige prostate ya thirikari shares ito did you go to shares but it is struggling the question is nira struggle munoni ni ngombe tari na iria ndirakamwo ni ukuriiriaga Kenya Airways ndirikanye mwikarehe bururi ikarehero kandeire miro kabureni mesi jamu ekerirwo ginya matrisi ekerirwo rwimbo ndogoyo kindu irehaga ndogoyo na ndirakira ndirikindu ikarehe kambuni ino ya Kenya what do we do in such a situation gwicia niguo marakiwa yarugamirwo ni thirikari igwika atia ndweri guko no gutwarwo ma general na toyo tukuratuika ni tuike ya thirikari riu etunywo muingi andũ arĩa mena shares yao marihwo na turihwo wega na tega gutiko compensation lucia nĩ mũcokagerio kĩndũ na thirikari ikamĩoya na turihwo wega mũrihwo nũ nĩ thirikari ĩno ĩrame nationalize acha gucia yoyagwo na ndũrĩ kĩndũ mũheagwo gũtirĩ kĩndũ mũheagwo ndaki tathi page 8 iratuhe siasa iratuhe bunge rĩ gũtinanegenwo andũ a UDA na ANC ririkana hĩndĩ ĩngĩ nĩmathararĩtie mĩbango ya bunge na makigauti gũthondekwo kamĩtĩ no ira matinaria marekire ũhoro thi na mbere na marerwo atĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Keinan aregire kĩrĩa it has prevailed Eden Keinan aregire common sense has prevailed common sense nĩ kwĩgwa atĩa Ndio gatheti ya Nation yo kuona ũrĩa mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Keinan araugire but anyway nĩ marahotire na maranjĩrĩria wĩra wao na wĩra ũmwe marakĩanjĩrĩria nĩcio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ manjia kwarĩrĩria ũhoro wa mĩbango ya thirikari na mbeca ũrĩa ikũgaywo na twakĩrwo ũrĩa mbeca iria agairwo haya hau hangĩ rĩ page 8 rĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua Nyandarua na turametanira ma na kũrarĩ na andũ aingĩ mũno mararĩ kuo marokĩte mararĩ ndĩrona haha meha maingĩ kũrĩa Karaũ nĩ wega mũgeni nĩ rũĩ oka rĩ andũ arĩa mararirie maraigire atĩ andũ nĩ mararuma president na gatheti ĩraiga atĩrĩrĩ andũ arĩa mararirie nĩ maraigire atĩrĩ andũ arĩa mataranyita mbaru Uhuru Kenyatta matie kũmuruma those insulting the president have forgotten that God loves the humble servants so nĩ Peter Kennedy ũraigire ũguo atende matia kwikatia kuruma president tathi na mbere negatheti yandikite neguo president akarumwo njoro you can't claim to love the mountain and insult its leader Governor Mombasa Johara guri atirire andu acio mararuma president mamenya matire na monopoly ona no tumaruke na no marumuo ona aya marumaga president kwaja maruka kumurumira ginya kwao Kiambu Njoroge imagine mundu akaumuona kuwa ukakurumira hanyuja nyujure wako kuigwe mundu aikuruma we nyomba Uhuru nakire mukirereria Uhuru ni mukirereria
ni kidogo na ni mwedi thayo na mwedi ni kidogo gitindate o wero kaundu gatindoke ukichokia mundu athia you just walk ti andu mahana Uhuru Njoroge kwi utangirumwo Uhuru arumagwo akanyururio akakirwo maundu maingi akirereirie no ira araruta ta president Kibaki no na moi wa Kibaki no ira arutaga kwi mundu utangikirereria nginya kuorotwo okay tagati page 9 Uhuru ni mundu mwega akirereirie ki muthamaki kirereria no ahetithio ri anairwo ruhiu ti kiria no ni anairwo kiruhiu ti njora kiruhiu kiria anairwo anairwo rwake ni simbo ya wathani na ruhiu ti gutema rutemaga ndungitema no arucomore aca niki aca okone ni kone we ne ruhiu mucoke munumire hakwa nja nikio tangituika Tobia page 9 mutongoria ni mundu wa gukirireria mutongoria ni erago maundu maingi muno no ngehoka wira gothe utongoria handu ri itikira ni uri rumo tondu ikenia kila mundu ndingekirireria rumi ni hakwa ca page 9 ira I cannot you cannot stomach insults ni ngogira mundu uka tacokera guo no reke ngwire utongoria wa thiko ici ri utongoria wa thiko ici ni utigite ona cio mararumana ni marahitia utongoria wa thiko ici ni ucenjetie muno ni uri rumagwo no gakira taru Trump aturite arumito na ndari ndwe gwika utongoria ni ukurumwo tondu andira matarakwenda no korwo ringi no yoneke tari rumi no ti rumi ringi ni uri andu mekwaria no menye taguku gwitu Africa tari uri nguga atia mwana miaka etutianaga ite ona miaka tariu kuheana example atia nigetha mundu anyite no ikegwe tanada igwe uru taru tuge nie oguo de kana kireke an example na riri mundu wa miaka 30 akiruma mundu wa miaka 60 ndio na hatia na kiria gapo ni karimwe okay he kindu tutagirie gwitikira at all cost kana mundu no amwe noriko kana no amwe noriko akiuteti kurumana ya kurumana gutimakanagia ona mundu arumanaga ni ndu woteti tondu ngeheria no nyende mundu eheria kigoteti rumurugame muri eri taruka maugurume niki kingituma ngurume hatire so andu ni matiga irumi no president ni ekegwa reka ni akire no mundu mwaki ajeria atirere nona irumi na jino na gicambio ni migathe ya itonga tigo goda kwira ni migathe ya ithu twekera that's where I was coming ugana kama guti mundu ra guthoria ti mundu ra kuruma ti mundu ra kwiri ndeto cia kwitirario handu ri then it means how do tareka ria kwagirire no ni ri ingikona power ri ndikurumwo ni no gitindo kiruma na how ndurumani ni ndina power guy Njoroge ngugira mundu hari ari nguruta mundu hari ari arafu au ne ndonire aria marumanaga ndiramonire handu arumani ndigukwira tumone reke tuthome ici irari niki bishop wajirwe kana akemena Sakaja kai megutuconora nigucokaniria maracokaniirie ngorachi katriri nigukorwo na ucidani munene muno mundu gwitwoka mau wabio ririkane Wanjiru na Sakaja marekora nera metago strange bedfellows mugekora mutira no mwikore handu hamwe kana mukienda kindu kimwe kama unikyo kwiragwo umuthi rucio rutio ikaine hata ikora mwina mundu muterecirege no mwikore mwikindu-ini kimwe kana undu-ini umwe na gugu tondu wa riri Wanjiru arekorire arenda giti kia governor wa Nairobi mena Sakaja na marenda na tigiti wa UDA wa Kenya Kwanza todo Wanjiru okite na UDA na ke Sakaja okite na ANC ya Mudavadi aria maranyitanire marathondeka Kenya Kwanza correct riu marari na mucemanio kuria Westlands in fact ni githogoro Sakaja gani orari MC na ni arakuite ndaika iria mundu akwari Wanjiru na kerenda kwaria muno correct erwa hore anene microphone ri ararega arerire Sakaja ke undu itangigweta haya ni turacoka tukerwo ngathiti ni atiriri toko tukura expect gukorwo no shida ni munene niko kungi ungithie kundu gugwitwo Kajiado aruna aruto akure Kajiado East MP mwegwitwo Paris Tobiko na Kajiado South counterpart gwitwo To Olemetito no marenda gitura kia governor wa Naroko mangethanire oguo koguo ni kura hoko kwata gwa corona ni kundi Kajiado Naroko ri mundu gwitwo Labor Chief Administrative Secretary CS gwitwo Stephen Ole Ntutu
na Soipan Kudate na muduguto Gabriel Togoyo othe ni marenda giturwa kia governor na igwe cio no ndu megukorwo magikuruhana kuria Kirinyaga ri governor wa iguru na Wangui wa Ngirisi ona no marehoka mahota gukorwo magikuruhana kundu kugikorwo kwina gukuruhana ni kuria Naikuru ni undu wa mundu gwitwo mubunge wa Bahati gwitwo Kimani wa Ngunjiri na senator Susan Kihika na ni kirashindanirwo no supremacy gwiciria no gukorwo iguru wa rio ngi tondu theri maraiga atiri taru na amweri taru tungithika Kajiado ri Peristo Biko ni mubunge wa Kajiado East na Kajiado South yaretwo Kato Ole Metito othe ni MPs no the marenda gitikia governor no the marenda na tigiti wa UDA nona guruhanisha no irioka ruhana tucoke ha githogoro ri uria etagwatia Wanjiru ri arerirwo arie erwo ati mundu kwa ndagika cigana ithano ai arakiria ithano arakiria muno irakira ithathatu mugwanja inyanya 10-20 kaijo na gatiriri na norore MC ni makona ira muritu muno kama ugiheo kanya ngwire DMC ngwire warie ri wonaga ndoka ha thutha oiga kaundu gega nigetha ori wone kana kona ni nginya njukire ndakurugamirira riu tone ndigiro ngukwira ati ndienda gukurenga miario ndwagirie kurakara ndakwira wiki atia urikio tondu kena ndogi marenda gwika atia Wanjiru ndoyo ugu kurakara muno kwanja riu arakara ri araugiririo ni andu riu aria Sakaja na ni wera andu mamugiriria riu ni sado kadirikania andu ande mathakire rwimbo rwa Kamaru rwitagwo riri thenga ni ciomborane thenga ni ciomborane haya nituthie page 10 uria muete kura motige thiku cigana igathira Sunday mweri 3 no muthi ni Wednesday koguo Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday thiku ithano mutioete wega no ni mugarageretie voter registration per county cumulative voter registration week 2 tuguthoma ciothe kweli acio na tebo ya no tuthome Nairobi ni etongoretie ni gukurati kai Nairobi records highest no turore iria iratuhutia muno no turore Meru county number 18 number 12 okay number 12 Meru ni moete kura jeru 16,000 ni magaretie muno nema Tharakani thime na ngirinya Embu mena 6,000 Kitui mena 5,000 kwa jana ndio teru no ria sikorosia no ria ikoro ifagitwo ugo ni county ko ihana haya Meru county is number 12 ni ni Meru county ko number 12 Tharakani thina Embu Kitui Machakos nigetha ukaingira 18 Nyandarua iyo ni dio to kwa mbere Mount Kenya number 18 Nyandarua tuwete atia Nyandarua mwena kura jeru 5,600 Nyeri county Kirinyaga 6,000 ni tu ciarorete mugwanja Murang'a county number 21 mena kura 9,000 Kiambu county kwa governor Nyoro county number 022 moete 26,000 niki tuma Kiambu twathiturukana tondu twakingira riri twarikia Kiambu haha ricokaga north east tuthokara Rift Valley kuria rugongo nyamu ici thia atiriri namba imwe nginya 6 ri ni kuria gicwaini namba mugwanja nginya namba 11 ri ni north eastern namba 11 ri namba 12 ri ni upper eastern urikie nginya namba 17 iria ni Makueni ni Kamba-ini no anyita upper eastern thikiriria thiaga atia namba imwe nginya 6 01 to 06 ni coast haya kende ciandike coast haya namba mugwanja nginya namba 11 ni north eastern icio ni Mandera Marsabit Isiolo Garissa haya upper eastern ri 12 ni kuma 12 nginya 15 nginya 14 tondu ni 12 13 14 upper eastern haya lower eastern ri ni 14 15 16 17 kuni Kamba lower haya tukere Nyandarua tugire central Lugo kutoka Highlands tugetwa 17 to 22 18 to 22 18 to 22 na county shikana 1 2 3 4 5 shigatwa atia sigetwa guko central rune Mount Kenya region ya gatagati haya kuma riu mweri kuma namba 23 tugathie turukana tondu twaje Rift Valley haria rugongo tugatuikurukite nginya 32 na ikuru nanyita kogo Rift Valley ikoragwo 23 nginya 32 twarikia 32 tugathie western ruguru rwa bururi acha matutwara Naroko
Naroko na Kajiado 34 nginya 34 Narok Kajiado Kericho Bomet yo ni South Rift nigo cietagwo okay harui mahau coke thi western majia na Kakamega uthie nginya riri 40 tondu kuma 41 nginya 46 ri ni Nyanza nigetha origina Nairobi koguo reke nyone ni matura riri 1 2 3 4 5 6 ni provinces iria ciari cia 8 9 moka matura kenda twagirwo kona magavana kenda moka ciagirwo kainyanya no south no Rift Valley ni gayanagio North Rift na South Rift icio wa njira inya cia kuma 33 34 na citation is South Rift 33 34 35 tondu 32 ni Naikuru 33 34 35 no ngirora guo watariria ri kundu ku kuhana ni kwandu amaragia rũthiomi rumwe na rĩera nĩ rĩmwe economic activities nĩ ihanaine so why tukorwo na magavana matano not one super governor that's make a lot of sense magavana 47 ni waria wega muno Kamau ona ndi uragia atiriri we are overrepresented magavana 47 ni yaki no tukorwo na MCA ingi but governors bururi munini yo uri thirikari 47 ni cia iroriku nyitithania matura maya Nyandarua Nyeri Kirinyaga Murang'a Kiambu governor omwe acio gemetwo ma no giteka governor wa Central no giteka governor wa Central Mwangi wa Iria haya page 11 turerwa atiriri ugikorwo na thina wa ngoro wa higo handu ha guturaga uthiaga guthambio thakame kaba gucenjio ngoro kaba gucenjio higo ni cheaper na ni tondu dialysis ri kana guthambio thakame ri ikoragwo temporary na ni cokaga karehera mundu mathina ucio ni mundu expert uratara arwaru aria makona thina wa higo handu ha gutura uthia guthambio thakame o wiki kana amaita meri mweri ri kaba guthio cenjio higo transplant wikirwo eriku kaingi mutwaranaga na mundu ukahewe imwe no survive na higo imwe ya mundu ungi mugikorwo ni ungithimo thimo ri handu muthia mugathimo higo yaku na yake ngitwarana ri no muhe na ndu cio kire mwega kana tiguo riu ni gutaro turatarwo haya tuthie ko page 26 he undu guonete wigie riri tathi page 12 tuire ni turakanio gwikaga kiria utuku micemanio ya campaign utuku utuku ni kuma thaa cigana nginya thaa cigana ati twikage campaign muthenya no uratugiria County Commissioner Isaac Masinde kuria Naroko Naroko utiruka campaign utuku igua ini ati campaign ciako 6 to 6 anything beyond that is illegal and prosecutable kigo kiega gia githungu tundu tumeto nganagia ona abu akagweta wega it's prosecutable illegal and prosecutable kogo wani tuweka campaign utuku na nomenya micemano migia campaign ikagwo utuku holding kwajerero ni holding meetings ona tiweka campaign holding meetings at night wakeri gukosi tribal division kuga ati ngania ni wa kiria guthio kiugaga ati itura rira ni kabira eno wakosi tribal division no kugirwo kaundu gathie wega page 26 nego kaega kaundu kaega ukona kaega prosecutable yes page 26 na riu ri ni governor ucio ndakoro ndari horo wake wa iria wa kuria Murang'a endo ajuria no gitwika ndakora his excellency Mwangi wa Iria page 26 page 27 sorry story yandikitwo ni Ndung'u Gacane in page 27 27 akondo Mwangi wa Iria ni wocio governor wa Murang'a page 27 27 page 27 yes Mwangi wa Iria governor wa Murang'a ni wocio rona hau akiruguria wachuzi sako kuria Mobi grounds jabe hau gatagati no amenye no nyitete microphone ya orange twamuna murehe guko etagwo Kibeti Kibeti ni nago pia hau taya governor Kibeti wa Murang'a ni wocio riu ri mwandiki arauga atiriri mwandiki arauga Iria keeps his cards close to chest in bid for top job taura ati mundu gwitwo Mwangi wa Iria ndathi yake yanikaga maundu mara mothe arenda gwika ni ahithaga white ni ahithaga kandi aigaga njuka haha thi tago njuka njuka kana kare na Mwangi wa Iria ndarahitha arauga ni tribal I'm tribal when it comes to the August 9th polls. Ndirarora hakwa na ndirarora andu akwa we have been
We've been had Kikuyus vie for presidency in all elections, and we won't stop now. We've had. I'll be filling the gap this year, and my name will be in the ballot. Gekoyo Admobi, who lived in Mokoro Wanyagathaga, blessed me to be elected twice, and I won't fail them. I must vie for the presidency. Araigate gũcaria arũmĩrĩri 5,000 kĩoneki gĩake agakianĩrĩra kĩrĩma igũrũ nona Mount Kenya agathiĩ kũu na arũmĩrĩri 5,000 harĩa igũrũ harĩa Gacũmbĩrĩ na ngakorwo ho nĩ kamumagaria nĩ twaragi nake twendũgo na Mwangi wa Iria nĩ mũndũ mwega na nĩ Mwangi wa Miruki nĩ mũndũ mwega araugire athurwo president agatũhe o mũndũ ng'ombe ĩmwe athurwo president o mũciĩ ũkaheo ng'ombe na ti mũtikai ng'ombe njega pedigree thĩ ng'ima ĩkoragwo na kĩndũ around 1.5 billion cows. Yes. Ndageri ko imagine on average nĩ kuga o ng'ombe ĩmwe savaga andũ kĩndũ 6 tondũ twĩ 7 billion. Ruta kĩnjĩria atĩrĩ twakĩheo Kenya ng'ima ng'ombe cigũikara kũ gũkũ tũrĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene ndĩrĩo nĩ ndagĩtarĩ kibe atĩrĩrĩ hĩndĩ aikaraga India rĩ ndĩrĩo ndagĩtarĩ Nyathio India rĩ ng'ombe nĩ ciabatagio rũgongo nginya ngoroba ng'ombe nĩ cikaraga nginya ngoroba Mwangi wa Iria rĩ ndĩrenda kũ imagine mũndũ Embakasi eni akikara nayo kũu kĩrĩa gĩthiĩ gũtie balcony aheo ng'ombe agikara nayo balcony ĩrĩ tanukaga nguo agatũhe ng'ombe ithuĩ twenda tũheo ng'ombe Mwangi wa Iria mũndũ Kenya ti wa tribe ti wa Murang'a tu nĩ mũndũ othe Kenya. If elected president, Mwangi wa Iria has promised to donate a cow to every family. Oh, okay. Every family, 47 million. Kogo ni agoni kwa nyumba. Na igua kiama gĩake kia usawa kwa wote, rũri rwa kiama is a cow. Nona? Rũri rwa kiama gĩake nĩ ng'ombe ya iria. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, nĩ ekwenda ciama ciothe cia ũteti Kenya rĩ kĩrĩa kĩrogo-inĩ yao rĩ maheane kĩo tariũ akorwo rũri rwa UDA nĩ wheelbarrow mũndũ othe aheo wheelbarrow haya akorwo rũri rwa ODM nĩ icungwa ithuothe mũndũ aneo icungwa rĩa kũrĩa na rĩa Jubilee akĩrĩ gatutura tũkũrutĩrwo kũndutura nĩ mekwĩmenya gatutura rĩ Kalonzo nĩkĩ Wiper nĩ iburi atũhe ithuothe mũndũ iburi rũri rwanyu rĩ mũtũhe kĩu mwena Ford Kenya gire ti mũrũthi niguo Ford Kenya nĩ mũrũthi nĩ Simba mũndũ kũgũthwo Simba tũtikuoya mũrũthi nĩ gũtũrĩa aya rĩu rĩ ũngĩthiĩ Murang'a Kiambu Nairobi Laikipia na Mombasa nĩ ũkoraga billboard cia Mwangi wa Iria nĩ nyingĩ mũno cirĩ kuo president na Mwangi wa Iria Njoroge nĩ serious presidential aspirant. Okay. Mutigathake. Tathie page ya mwisho wone mũrũthi. Uria rukoro Ford Kenya ngĩtuĩka gĩthurano tũngĩheo mũrũthi ta ũyũ mbica no ĩhũrĩtwo ya the Teranga Lions. Mũthĩ kwĩna ngucanio ya semi-final ya mbere gatagatĩ ka the Burkina Faso. Magĩthaka na Burkina Faso metaga na mehũthagĩra rĩtwa rĩa mbarathi metaga the Stallions. The Stallions. By the way ngĩrora timu ciothe cia Afrika tika Harambee Stars na hito ĩngĩ na ndĩraiga Kenya ĩika aya ngothe metanagia na rĩrĩ na nyamũ cranes nĩ kĩnyoni kĩrĩa ndĩ ta Uganda cranes nĩ kĩnyoni elephant nĩ njogu elephant nĩ Ivory Coast Super Eagles Carthage Eagles South Africa metaga ate Bafana the boys ona no nyamũ andũ the boys to nyamũ haya rĩtu haicinde tũtũrĩ rĩu mũthĩ kuna ngucanio ya semi-final ya mbere ĩkwanjĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ gatagatĩ ka timu ya Burkina Faso na Senegal nigetha tukimenya no gũkinya final nayo mũndũ gĩtwo John Carter wa Njohi thaa 7:30 ũgũkorwo ha nĩ ũkũigua maũndũ macio nĩ ũgũkorwo agĩtarĩria wega no ũgũkorwo akĩhota na ĩkorwo nĩ ũigagĩrĩra ũthikĩrĩrie Carter haya Joe bypass nĩ atũma message arauga atĩrĩrĩ nationalization is a process no alikana tukeli horo Kenya Airways correct is a process of taking over privately owned properties or assets or companies by the government. The government rent them
ran them, the government ran them after take over. Nĩ thirikari kuoya kĩndũ kana nĩ mũtaratara wa thirikari kuoya kĩndũ kĩa mũndũ kĩũmbe kana indo cia mũndũ kĩũmbe kana indo cia kambuni ĩcirũgamĩrĩre. Tarũ kĩrĩa KQ nĩ parastatal. Parastatal hũndũ iranagwo nĩ thirikari, partly nĩ thirikari na iyo yenyewe gakorwo tana kaũndũ kayo. Tũrĩ cia kuo. Na kugayana nĩ PPP iyo rĩu thaa ici yo nationalization through nationalization ikuo nĩ thirikari throughout yothe igana kwa igana na ithuĩ arĩa twĩna cia tũgũrĩrwo na tũrĩhwo wega ni yakwa kaja ngũrĩrwo wega andũ aingĩ nĩ maiga mũrũthi nĩ ũgũtũrĩa tũracokereria na ngathĩti ya The Standard Daily Nation tukũrĩa nĩ mũrũthi. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box